Ikundi itiganite cia muingi kaunti-ini ya Kiambu ni manyitanire kungania irore cia guthing'iriria bunge ya Kiambu kuhagura ngabana Ferdnard Waititu. Ngabana araga kuheo gitio ni ndu wa ritwa riake gukorwo rithukite, ni ndu wa gukorwo akimenyeka kundu guothe ati ni ayite, ni ndu wa andu gukorwo makimuona kundu guothe, na thoni icio ciothe cigoka kuri Kiambu, na ithuĩ nikio turenda kwa Kiambu itu kumana na thoni icio. MCAs nao ni matengemanitie mutaratara wa kuhagura umwe wa CECs aria mararutithanagia wira na Waititu makiuga Karungo wa Thang'wa uria niwe CEC wa mbeu njithi na mathako ndakoretwo na uigiririki wira-ini wake, na kigina kiria ahetwo gutungatira mbeu njithi na mathako gitirahota gutaririka wega. Riu motion ucio ugweterera thiku 7 nigetha tuhote debate before 14 days cithire. Kiambu riu kuhana tari ihinda ria guthungurura irionete yo guku kamweneni ga kaunti ino gucokio reri-ini gakimurikithio hari munini wa gavana James Nyoro uria ni undu wa watho ndarahota kuruta wira ekinyeire. Kwina maundu maingi muno matarasainwo, kwina maundu maingi muno matarahitukio, ona kwina maundu maingi muno makwamite ni undu wa gukorwo na gavana muoheni watho. Riu maitho mothe marorete bunge-ini ino ya Kiambu kuona nio mari na uigiririki kiwatho wa kuhagura kana gwitikira kurutithania wira na aria muingi wathurire, no nao muingi magething'iririo kweherio kwa aria othe marekwirwo ungumania. Kesi icio cikoretwo cikimuoha, icio ti kesi ciagirwo gukorwo cigituoha ithuĩ ta andu a Kiambu maenderwo makorwo magithi na mbere, na kesi ici ni kesi cingioya nginya miaka 10, nikio turauga ithuĩ turenda kumuruta. Maratathi ma gwikira irore ici mabangitwo kunyagio guothe kaunti-ini guku ikundi cia mbeu njithi, atumia na aria makoragwo na mawathe makirutira kurugamirira gwikirwo gwa thaini ici. Thutha ucio muingi unyitanire kurehe irore ciothe bunge-ini niguo nao marute wira wao. Wendi wa muingi ni gavana wa Kiambu Ferdnard Waititu gucira maciira make ari ta mundu kiumbe ari nja ya wabici, na uguo maitho mothe marongoreirio bunge ino ya kaunti niguo korora kana ni mekuhingia wendi ucio wa muingi. Handu-ini ha Inoro TV kuma bunge-ini ya kaunti ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.